Arona makĩambĩrĩria rĩu gwĩka atĩ invest gwĩbanga nĩ ũndũ wa Dithemba. Thank you mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Kamau Kanyi ũranjĩra good morning salimia Pasweri ako top. Ngwĩciria nĩ akũhutia handũ. Mũndũ ũgwĩtwo wa mũhecimiwa no rũte ndanamba gũthaka wa mũhecimiwa njũria gũkorwo agĩthaka banda. Thank you mũno Injinia Tash wa Naivasha. Thank you Charles wa Thabathaба nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa tuganĩria njũkĩ mũhũngairwo tũkorwo tũgĩgĩcira na tũgĩkĩaranĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Nĩ tũgũikia ritho he maũndũ marĩa marathire na mbere mũthenya wa ira kũrĩa mbunge ya bũrũri, mũtongoria wa bũrũri akĩnengerana ndũmĩrĩri ya harĩa tũkiumĩte na ũrĩa ĩbangĩte gũtũtwarithia. No mbere nene reke ngũririkanie nyuma na mbeca nengere mũhotani na nĩ ciringi 100,000 kũhĩtũkĩra 155 571 account nĩ kũrĩa kwa account nĩ marege kiugo kameme 49 ũhotane 100,000. Mũhotani witũ nũ aretwo Lydia wa Mũyũ. Lydia wa Mũyũ namba yake yambĩrĩirie na kĩbũgũ kĩa 7 1 6 ĩkarigia na 6 9 2. Lydia wa Mũyũ nĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ wa ciringi 100,000. Nawe thiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku. Nĩ namba yake nĩ 07 16 ĩkarigia na 692. Ũcio nĩ mũhotani witũ wa mbere wa ikereka rĩrĩ rĩa mbere gũkũ arĩ kwĩvarita Friday. Twĩka ka rũrĩrĩ twĩna mũcimiwa Kimani Ngũnjiri athugĩtwo CS wa mĩgũnda. Tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte tondũ mĩgũnda no kũrĩ na mbu nyingĩ mũno irathiĩ na mbere. Na twĩna Kimani wa Mwangi, moro nĩ gũciarwo Nairobi nĩ gwetha mbia. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria tũmenye maũndũ maikarĩte atĩa na no mathatharua maũndũ megiĩ ũteti na ũtongoria. Harĩa Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X na Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo, na tugaga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Thutha ũcio tũnyitanĩre na DJ Pasweri nĩgetha akorwo agĩtũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ mena Non Sizi, the only hope thĩinĩ wa Kiambu County. Ngwĩraga kairĩtu kau nĩ ga kũrĩa gwa Itang'a. No rĩu Kiambu tũcirehaga kuma Murang'a. Karibuni sana. Asante sana. Mwa shukuru atia. No thayũ. Aha. Thayũ mũingĩ na nĩ tũkeneire Ngai. We nĩ gũkoretwo kwĩna ũrĩmi mbura ĩno na nĩ ĩratwara andũ. Na rĩu kũmwe na ithuĩ tũrakenerera nĩ ũndũ irio nĩ njega mũno makĩria. No amĩte El Nino nĩ no ũthitangwo tondũ president auga gũtirĩ na El Nino. Koguo nawe hau hau no nginya ũmenye. No rĩu rĩ gũtirĩ ũndũ ũtacenjagia. Tondũ maũndũ mothe nĩ ma Ngai. Ona andũ aya a meteorological matwĩraga atĩrĩrĩ, mũtikae kũhanda ĩ, gũtirĩ mbura. No twĩragwo atĩrĩrĩ, ũgĩe ngoro ta mũrĩ ta mũrĩmi. Ta mũrĩmi etĩkĩ, ona erwo nĩ meteorological ũcio gĩthomo kĩu gĩothe, no arĩthiĩ kaba ciũrĩre mũgũnda. Koguo the weather is for God. Nĩ Ngai ũcenjagia, akaiga ũũ, tondũ na nĩwe ũtũkinyĩirie haha mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngarana wakwa haha, na andũ makĩmenyage tumĩte ũmwe na ũmwe. Oh, ĩ, nĩ Naikuru. Ĩĩ, nĩ mamenyage Kimani, Kimani, Kimani ti rĩtwa rĩa gũthakĩrwo. Na ona Kimani ĩgĩtuma nayo haha rĩ, no ya Naikuru. Yes, Kimani, Kimani, Kimani. Eh? Ĩ, nĩ wa. Na ũngĩrora mũno nao family ĩyo ningĩ ndĩagaga nyina wao kana mwana wao wĩtagwo Wanjikũ, Wanjikũ. Andũ maũndũ mau me. Anyway, nĩ thank you mũno makĩria nĩ gũka na gwĩkora Ngarana haha twarĩ nake hĩndĩ ĩngĩ nawe tũrario nake nawe kiumia kĩngĩ. Na nĩ wega gũka na gũtũhe kanya kau ga kwarĩrĩria hasa maũndũ marĩa rĩu meho. Tondũ thomete ngathĩti ciagĩrĩire gũtwarwo igoti-inĩ imwe. Propaganda na maũndũ marĩa ndĩrona me thĩinĩ-inĩ wamo. Ndũnanjĩta haha ũhinge break. Na ngwendaga rĩrĩ. Ũnjĩtire haha heane. Na ndũgathondeke rĩrĩ, we nowe wendaga kuma na ũhoro. No ithuĩ tũtikaume na kĩ. Tũtikaume na ũhoro. Ndona atĩrĩrĩ, nĩ kũhĩta Kimani ambe ageithanie tondũ twaingĩra hau tũtikuma. Twaingĩra hau ũrenda tũingĩre. Nĩ njũĩ kĩrĩa ũrenda. Nĩ wona nĩ bara. Rĩu na bara. Koguo thengiũ athikĩrĩria aitũ, nĩ ndakena. Kĩhumo nĩ atũtindĩkaga mũno makĩria ĩ. Na nĩ ũkũĩ nĩ ũmwe wa itang'a cia kuma Mũrang'a ĩ. Rĩu rĩ nĩ atũikaragĩra mũno. Bas nĩ ngwendete wĩ ngoro njega. Thank you. Na Ngai witũ akũrathimage nĩ gũtũhe bathi ya gũtwĩta na kwarĩria maũndũ marĩa twaragĩrĩria. Na ũhoro ningĩ ũkĩkĩaga kaũndũ kanini. Ti serious issue hingo ciothe. No mũhaka rĩmwe tũgakena na tũgacokeria Ngai ngatho. Sure, sure. Yes. Ya, nĩguo. Na nĩ tũgũka tondũ ngathĩti ndeto icio nĩ tũgũka. Ĩ, tondũ tũtirahota kũhuhia. Aya, Kĩmani, karibu sana. Kwerwo atĩa? Good morning. Morning, morning. Ndiona ndirĩ na ũru. Reke njuge ona ni no gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ twĩmenyeretie kuga ti mũtugo. Sure. Gũkoma na ũgacoka ũgokĩra wĩna thayũ na wĩna hinya nĩ kĩama kĩa Ngai. Ningĩ tũgagĩcokeria Kameme ngatho tondũ muma na andũ aingĩ mũngĩtire no muona nĩ twagĩrĩire gũka kwaranĩria na athikĩrĩria na eroreri aitũ, ona tũkamera maikare o hau matigathiũre mĩtambo. Ĩĩ, ona kwerwo anini no ndĩgũka nĩ ĩrokire tondũ nĩ ya Ngai, na ngũkiuga wa Ngai ũraragio nĩ igoto. Ĩĩ, ona rĩrĩa kuonekete ta gũtarĩ mwĩhoko no kũgĩaga. Na president ndarĩtie na mahĩtia kuga gũtirĩ El Nino tondũ mũthũngũ augĩte, "God is not a respecter of man." Ĩĩ, ona tũmũhoete ndĩkaure thererie andũ, angĩkorwo nĩ atarĩte nĩ kũrĩ andũ marĩthererio nĩyo no marĩka atĩa na atigwo arĩ o Ngai. Rĩu meteorological department no ĩtwĩre ũũ, Ngai nake okĩre auge ũũ, na tondũ uge wake ndũkĩrĩ mũgarũri rĩ, ithuĩ no tũgĩcokirie ngatho nĩ mbura kura, na tũkĩre andũ arĩa me kũrĩa thĩ kũrĩa maĩ marahaga maingĩ mehũge. Ĩ, mambatĩre igũrũ. Ĩ, mathi igũrũ mambatĩrĩte. Mambatĩre na mwerwo mũthame ona werwo tiga indo ti cia bata kũrĩ muoyo. Nĩ gwetha ciethagwo. Ĩ, na andũ a kũrĩa gwitũ moro, ithuĩ no ngatho tũragĩcokia na tũkĩrĩ arĩmi, ũguo mbura yurĩte nĩ twamenya mawaru nĩ megũkũra, maboga nĩ megũkũra, na tondũ ningĩ mũtu nĩ wagũire. Ũrĩa ciringi 5 no wega, it is a good kĩrĩa. Rĩu maboga ma tũhũ na mawaru na mũtu andũ nĩ megwĩka atĩa? Makũhũna. Mahũna matukũ maninagwo nĩ gũkĩa. Ĩni so ngatho nyingĩ mũno, ona no gũgĩkena nĩ gũgĩtwĩta tũkĩrĩ na awa. Ndakwĩrire mbara ya mwana na ithe ndĩũragia. No he mũndũ wendaga gũcocera ĩ. Ecocagĩra nĩkĩo ndĩmwĩraga. No ndehota ndehota ĩno itũ. Niĩ ona hinya ona ndirĩ na hinya wa gũcocera. Nĩkĩo ndĩmwĩraga mbara ya mwana na ithe rĩ. Atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ma ona ingĩgeria ndingĩhota gũcocera tondũ ndirĩ na hinya wa gwĩka ũguo. Ona ndũkanagerie. Ndirĩ na hinya tondũ rĩu Ndũngĩtigithũkania, ndũngĩhota gũtigithũkania mwana na ithe. Ndeto iria cia haha Kĩmani ona ũtangĩngĩkorwo ona no rĩu gathitangwo nĩ kĩĩ gĩathiĩ na mbere haha. My tough choices for a better Kenya. Tighten your belt. Ĩno ĩngĩ rĩu atĩa? We are prepared and ready to go. Ĩyo ĩngĩ nayo, Kenya is ready for economic take off. No tũrathitanga. Rĩu rĩ, ũngĩthiĩ mũno ngathĩti-inĩ ici rĩ thĩiniĩ rĩ, tondũ nyambaga gũcithoma na online rĩ ngĩũka rĩ, rĩu nĩkĩo ona ndarĩ na maitho matarĩ mareka atĩ wega. Oho, oho. Tondũ nĩ njũkĩrire tene nyambe menye ciugo igĩrĩ ithatũ, tondũ nĩ ngũmenya ndĩroka gũcemania na kĩhumo, na nĩ ngũmenyaga ũmũthĩ gacindano karĩa ga gũthecana thutha rĩ gĩkorwo kĩhanene. Era twĩrĩ. Ũmũthĩ akirĩtie kũmenyaga ũmũthĩ ngũgũtheca thutha ume. No njuge atĩrĩrĩ, na niĩ ngeharĩria ngamenya kũrĩa ndĩrathiĩ rĩ, he mũndũ wĩna cindano, no mũhaka ndĩharĩrie. Njuge atĩrĩrĩ, maũndũ mothe nĩ mega, no nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ wega ona ngathĩti ona media citũ ici haha tũrĩ ũmũthĩ ũyũ na twĩ haha na Kĩmani, tũtinoka kũhenania, twoka kuga ũrĩa tũĩ na ũrĩa tũreciria na ũrĩa tũngĩhe bũrũri kĩrĩgĩrĩro, tondũ kĩrĩgĩrĩro nĩ gĩtũragia mũ Mũndũ. Gĩtũragia mũndũ. Rĩu rĩ, gĩtũmi kĩa njuge ũguo rĩ, he maũndũ haha ndona maingĩ mũno ma gũcambia Senate. Na Makawĩra. Na tuge atĩrĩrĩ, maya ma kawĩra, na you see, nĩ wega kwaragia maũndũ mena fact, na tondũ tũtiũĩ rĩ, maũndũ maya marĩtie rĩ magĩrĩire gũtwarwo igoti-inĩ. Ngathĩti ĩno nĩ gũcambia Senate, Senate ĩrĩa twĩrĩgĩrĩire nĩyo ĩratongoria bũrũri witũ mena National Assembly. No ũkorwo arĩ guo kana akorwo atarĩ guo, no harĩ ithuĩ aingĩ rĩ, nĩ twendaga kĩndũ gĩtagwo ũira, tondũ maũndũ maya mararia haha rĩ, makaria ũhoro wa atĩ kũrĩ andũ maraheirwo mbeca na maheagwo anga mirioni 2, magacoka marongererwo. Ĩĩ, nĩguo yugĩte. Ĩngĩgacoka ũngĩthiĩ thĩinĩ ũkuona ĩgacoka atĩ marongererwo 500,000 nĩgetha mavoti ũrĩa marekire atĩa. Mavotire. Maravotire ũhoro ũcio rĩ. Nĩnga no ndũgame. Nĩ very concerned harĩ niĩ, tondũ niĩ reka ngwĩre, niĩ ndirarĩ mwena wa gavana. Oh. No. Ũrenda inũke? Ona ti kũinũka, nĩ kũrakara, tondũ ndĩreciragia rĩrĩ, gavana nĩkĩ aremetwo gũcokanĩrĩria MCA aya na andũ aya na kĩ? Meciria makwa nĩguo mararĩ. But you see, unless a fool who cannot change. No ndĩrenda gũkwĩra mbere ya ũrĩa wĩ igũrũ matu-inĩ, ndĩ wabici gwakwa kũrĩa, ndinauma hau ũtukũ wothe, nyamũ yothe magĩthiĩ nginya kũvoti, na niĩ ndĩronire gĩcambio kĩrĩa mũtumia ũcio aracambĩtio, kũhũrwo kũrĩa arahũrĩtwo nĩ ambunge, mĩtugo ĩrĩa aretĩtwo, demonstration irekĩtwo. Ndĩrakwĩra ũguo, niĩ ndĩ mũndũrũme, ndĩrakengeria maithori, tondũ ndĩraigua no ũũ tiguo twagĩrĩire gũthiĩ. Rĩrĩa ndĩronire clips icio nginya Aretwo nĩ mpuri ya mburi kana tondũ Ĩĩ, nĩwe na angĩ ona acio, ona deputy wake. Deputy wake. Na ũmenye deputy wake rĩ, marutaga wĩra na organization ya kawĩra ya kũheana irio na kĩ na kĩ kuma sijui somewhere bũrũri wa nja, na nĩ mũthigari wa prison. Eh? Arĩ mũthigari wa Wa prison. Wa prison. No kawĩra na ngoro njega rĩ, akona nĩ mũthigari wa prison rĩ, wĩra ũrĩa maruta nake rĩ, no atuĩke deputy wake mwega. Kumbe agacoka gũtuĩka kĩnyoka. Nĩkĩ angĩkorwo nĩ atongoria? It is against the law. Wĩ deputy ndũngĩtongoria demonstration. No wĩyarie, no gũtongoria demonstration gwetha anake na kũruma gavana nĩ mũtumia, ciugo iria maramũrumaga nĩ ciugo not acceptable at all, tondũ rĩu aya nĩ anene, nĩ MPs, nginya deputy speaker wa senate, deputy ũgatongoria demonstration? No, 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 you should not do that. Rĩu ndarora maũndũ mau mothe ma clips, clips, clips irarehwo, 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 irarehwo rĩ, ndĩrakengeria maithori na ndĩraigua tha na ndĩrauga atĩrĩrĩ, kawĩra nĩ gũcinda. Koguo rĩ, niĩ ndinona mbeca, no ndĩronire tha icio na maũndũ marĩa mathiĩ na mbere, nĩ egwĩka atĩa? Nĩ ekũhota. Rĩu ngathĩti ĩgĩcoka gũtwara mbeca iraheanirwo rĩ, igacoka igatwĩra atĩ he thimũ ĩmwe ĩraumire igũrũ he mũndũ ũmwe mũnene wa thirikari. We cannot read the propaganda. Na angĩkorwo nĩguo rĩ, nĩ very serious. Nĩ tũkonfamirwo wega nĩgetha ona ithuĩ rĩ tũkondemu maũndũ mamwe, tondũ tũtingĩenda ũhoro ũcio wa thimũ, tũtingĩenda ũhoro ũcio wa mbeca wa corruption, tũtingĩwenda ona hanini. No tũtirĩendagĩria andũ aitũ propaganda, ũndũ ũtarĩ na fact. Na nĩgetha ũgĩe na fact rĩ, senate yagĩrĩirwo gũtwara ngathĩti ĩno igoti-inĩ. It should go in the court nĩgetha ĩhote kwĩ establish. Koguo marega gũthiĩ, tũkũmenya nĩ ma. Yeah? No, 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 mau rĩ, ti kuga atĩ marega gũthiĩ tũmenye nĩ ũhoro wa ma. No mecirie hihi rĩ, ũrimũ ũcio nĩ wakĩra kĩwango kĩna, ti wa gũtwarwo igoti-inĩ. But you see, bũrũri ũyũ witũ, na ĩkĩo tugaga ona igua tũkaria na Kĩmani, thirikari ĩngĩka ũru rĩ, nĩ tugaga ithuĩ haha, tukauga hau rĩ hatinathiĩ na njĩra nje Na njĩra na njĩra njega. Na ningĩ rĩ, ĩngĩka wega, tukauga nĩ eka atĩa? Nĩeka wega. Nĩeka wega. Ĩgacoka maũndũ marĩa ihũrĩtie haha, ndaigua magĩtenderio nĩ media ĩmwe rũcinĩ ngĩũka ngari-inĩ. Eh? Ũrĩa Ruto wa propaganda, ũrĩa ahenanirie, ũrĩa ekire atĩa. No Ngai nĩ mwega. Nĩwonete clip kĩa mũtungatĩri wa tuikirie clip? Nĩwonete clip ĩyo? Arauga atĩa? Clip ngũhingũrĩre. Arauga aya maũnjĩre wega. Ĩrauga atĩrĩrĩ, clip ĩyo kĩmana ngwenda mũigua nĩ haha nĩ ngũkũhingũrĩra. Eh, angĩkorwo Ruto nĩ ahenanirie rĩ, andũ arĩa mahenanĩtie nĩ atatũ. Auga wa mbere nĩ Ngai, tondũ Ngai erie ciana cia Isiraeli ekũmatwara kũndũ kwĩna ũkĩ na nyama na kĩ. Akauga atĩrĩrĩ, athoma ibuku makinya kuo nĩ kwarĩ na indo icio? Kĩmani, gũtiarĩ. There was nothing. Koguo Ngai nĩ kũhenania ahenanirie? Auga aca, Ngai ndahenanirie, no amatwara kũu for preparation, preparation mehote na metĩkĩre gwetha ũkĩ, ng'ombe na kĩ, ũtonga ũrĩa umanĩte na moko mao. Koguo auga Ngai ndahenanirie. Auga ũrĩa ũngĩ ũngĩgĩtuĩka nĩ wahenanirie rĩ, nĩ Jesu. Nĩkĩ? Augire, "I'm coming soon." Ndarĩ oka nginya ũmũthĩ. Akĩũria atĩ Jesu kũhenania ahenanirie? No no ũngĩkĩenda soon kũmũkora rĩ, nĩ ũkũmũko nĩ ũkũmũkora, tondũ ihinda rĩu itikinyĩte. Koguo ti kũhenania ahenanirie, no nĩ ciugo arie nĩgetha andũ meke atĩa? Mebange tondũ nĩ akamagĩ nĩ akamagĩra, no kũrĩ magĩthiaga mbere. Akiuga atĩrĩrĩ, Ruto nake rĩ, ndegwĩtĩkia na henanirie, tondũ ti gwĩthura ethurire, nĩ gũthurwo athurirwo. Na nĩ kuonania atĩrĩrĩ, angĩkorwo prepareaga ũ ara prepare nĩgetha tũkorwo harĩa tũrorete nĩ hagakorwo hena ũtheri rĩ, ndakĩhenanirie. Clip ya mũtungatĩri ahunjĩtie ĩ haha. Mũthikĩrĩrie mwethe clip ĩyo, Kenyans inyuothe, yarĩtie ũhoro wa kĩ, ũhoro wa ma. Koguo rĩ, ndĩrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ bũrũri ũyũ tũtingĩthama. Ũrĩa my brother, ona wĩ gĩtang'a kĩa mũranga, tũtingĩthama, na indo iria wĩnacio itingĩkũgitĩra, no kĩndũ kĩrĩa gĩtũgitĩra nĩ thayũ na kwaria ũhoro wa ma. Aya, Kĩmani, tũrĩ hau rĩ, kĩnyambe gũcokia thutha harĩa mheshimiwa ambĩrĩirie na ũhoro wĩgiĩ ũyũ wa Meru. Nĩ gũkoretwo kwĩna mbara nyingĩ mũno makĩria, ona ũkaigua nginya governors marahũrwo Kiambu, ũkaigua kũrĩa Meru, ũkaigua kũndũ kũingĩ gwakorwo kwĩna mbara nyingĩ mũno. Na watuire ũkaigua atĩrĩrĩ, atĩ members of parliament makoretwo makĩingĩrĩra mũno ũhoro wĩgiĩ mwathanĩre wa county kana wa governor. Horo wĩgiĩ thendi ndigũ confirm, no wa mũcombanĩre gakuga atĩrĩrĩ, kũrĩa bunge rĩ, ona kĩoro nĩ icenjagĩria. No rĩu rĩ, ũhoro wĩgiĩ wĩyathi, ũgakorwo atongoria matirĩ na wĩyathi wa kũruta wĩra, na MPs, ta rĩu ndeto ya Meru ĩgakorwo MPs nĩo maratongoria, MPs athure angĩ me gĩtĩ-inĩ, gũtongoria ũhoro wĩgiĩ kũgeria kweheria mũndũ ũngĩ gĩtĩ-inĩ. Wa mbere nĩ tugaga gũtirĩ koigi ũterwo, na ũngĩgakora nĩ wacagũrwo wĩ mũtongoria, angĩkorwo nĩ ũkwĩrana, no nginya onawe wĩke atĩa, wĩrwo, tondũ angĩkorwo ndũkwĩrwo rĩ, ona ndũrĩ na kĩhoto gĩa kwĩra arĩa angĩ. Na gavana Kawĩra nĩ ona arĩ mwega, gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka Meru ĩna atongoria 11, ĩna MP anana, ĩna deputy governor, na ĩna woman rep, na ĩna senator. Ũngĩturanĩra andũ aya othe rĩ, harĩa andũ a 12 rĩ, ũmwe rĩ agathitangwo nĩ 11. Ona ũngĩkorwo hena propaganda igana atĩa rĩ, onawe wĩ ihĩtia wĩkĩte nĩguo wage mũndũ ũmwe ũngiuga nĩ ngũrũgama na mũndũ ũrĩkũ. Koguo onake Kawĩra arĩ o mwega, onake nĩ ekwendwo erore. Ningĩ gĩkuũ nĩ gĩtwĩraga, gĩkuũ kiugaga ndũteagwo ũtarĩ mwatie. Na no wega, tondũ andũ a Meru nĩo mokĩrire na magĩthiĩ magĩcagũra gavana Kawĩra, na magĩtiga Kĩraitũ Mũrungi, na magĩtiga Mithika Linturi, na makiuga mekwenda gwathwo nĩwe. Na impeachment ya governor nĩ kũrĩ maũndũ maroragwo. Ũngĩthoma katiba, nĩ ĩhũthagĩra kiugo gross maita merĩ, gross violation ya constitution na gross misconduct, ĩgacoka ĩkauga kiugo serious, serious reasons, itũmi ciĩgwete cia gwĩcirĩrio nĩ ũhĩtĩtie. Na ũritũ wothe ũkoragwo harĩ kiugo gross na serious. Gross misconduct nĩ ĩkoragwo ĩ defined nĩ katiba. Ona gross violation, to violation, to kũhĩtia, nĩ mahĩtia mangĩtũma nginya andũ makĩra ũguo mone ĩhĩ nĩ wagĩrĩire gũthiĩ. Na mũndũ ũrĩa weciririe atĩ nĩ wega MCAs makũingata ũgatwarwo kũrĩ senator nĩ mũndũ mũgĩ mũno, na nĩ agĩrĩirwo kwĩrwo heko, tondũ senate ũtwaraga kũrĩ andũ mekindĩire, andũ gũkora mena experience ya wathani, andũ angĩ manatuĩka gavana makarĩkia tamu 2 magatuĩka senator ta Mandago na amwe nĩ andũ moĩ mena ĩkoraha mahĩtia marĩa ũrathitangĩrwo manakorwo ho, na nĩ moĩ rĩngĩ ti mahĩtia as such. Tuge Kawĩra tuo ũrarĩ mũru kũrĩ gavana arĩa angĩ othe. In fact, performance nĩ ũronire ararĩ anga namba 4 anga namba 5, koguo performance yake nĩ njega biũ. Wĩ gavana, mũndũ ũmwe mũtaaramu wa maũndũ ma wathani augĩte mũtongoria wothe no nginya etĩkĩre gũtuĩka nyamũ ta igĩrĩ, wĩtĩkĩre gũtuĩka mũrũthi na wĩtĩkĩre gũtuĩka mbwe. Akiuga mũrũthi nĩ ũhotaga kũingata njũĩ ona ci nyingĩ, ngui cia njũĩ, ngui cia mũtitũ, na akiuga mbwe nayo nĩ ĩhotaga kuona mĩtego kũrĩa ĩrĩ. Ũngĩtuĩka mũrũthi wĩ wika, nĩ ũkũnyitwo nĩ mĩtego ya njũi. Ũngĩtuĩka mbwe ĩ wika, ndũrĩ hĩndĩ ũkahota gũcingata. Kiuga mũtongoria endaga gũ combine aspect ya nyamũ ici cigana igĩrĩ. Thĩna wa Kawĩra nĩ gũtuĩka mũrũthi na akaga gũtuĩka mbwe. Ndiũĩ kana ndĩraciĩta ũrĩa ciagĩrĩirwo na Gĩkũyũ. Ona arĩ no camba ndonire mĩtego ĩrĩa ĩkĩte atĩa, ategeirwo, tondũ ĩno yothe nĩ mĩtego ambĩirwo. No rĩu we na ũcamba wake Wa kũregana na demand cia andũ aya macindirwo na mageciria nĩ ũndũ nĩ wene wambe menye Kawĩra acagũrĩtwo e independent, noguo nĩ kuga we ndarĩ na MCA ona ũmwe. Mithika Linturi nĩ wa kĩama kĩa UDA na nĩkĩo kĩna majority ya MCAs Meru. Kĩraitũ Mũrungi na mbathi yake nĩwe wĩna minority. Koguo Kawĩra ndarĩ na MCA macagũrirwo nake na kĩama kĩrĩkũ kĩa independent ona ũmwe. Rĩu akĩaga kuona mĩtego ĩrĩa ategĩirwo nĩ mwene minority na mwene majority, agĩũka atonyete kũ na ũcamba wake. Rĩu nake Ngai na tha ciake aramũhe kanya kangĩ. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩmwĩra no Ga kerĩ. Tũmwĩrire nĩ ga kerĩ, no tũmwĩrire she may not be three times lucky, ndageterere kanya ga gatatũ no kage. Rĩu ũrĩa tũngĩmwĩra nĩ aikare thĩ na arĩa mamũthitangĩte. Kĩrĩkanĩro kiugaga mũiguithanie mũtanakinya kũrĩ njanji, ndũgaikio igoti-inĩ. Actually nĩ gũthiĩ arathiaga, tiga nĩ mĩario ya andũ acio erĩ rĩ, nĩ angĩrathire. Nĩ arathiaga? Ĩĩ, nĩ Ĩyo nĩyo ĩrarakaririe andũ. Ĩ, onani otoguo CS auga rĩ, ona ndathikĩrĩria mĩario ĩrĩa ĩrarĩtio nĩ Mpuri Mpuri rĩ, ona ndĩ senator ingĩraugire mũtumia ũyũ reke acoke akarutĩre andũ wĩra, tondũ andũ acio nĩ mararĩtie mĩario ĩtarĩ mĩega ya waganu. Ĩ, na ti gũtirĩ mũndũ nĩ magĩrĩirwo kwamba kũmenya gavana nĩ nyina wa ciana, na onacio nĩ ciĩroragĩra TV na nĩ ciguaga irumi nyina ararumwo. Na tondũ Mpuri na andũ arĩa angĩ nĩ athuri mena ciana mũciĩ rĩ, mũndũ nĩ agĩrĩirwo gwĩthutũkania ciugo ũraria, tondũ ti wega kwaria ciugo ta icio ciĩgiĩ nyina wa mũndũ, mũtumia wa mũndũ, na kana ona mũndũ ũkonainie na andũ arĩa angĩ. Nĩ marahĩtĩtie mũno. Na ningĩ gavana ti kuga atĩ nĩ mahĩtia manene arekĩte, mangĩ nĩ mahĩtia rĩngĩ ma gũkĩhũra gĩthũri. Ningĩ onawe ndũngĩkĩirwo wage kũirana. Rĩu ona Moses Kuria rĩgakũria nĩ tũkĩingata mũndũ nĩ kũrora arĩa angĩ manyire. Rĩu Na ngĩongerera hau, ngarana rĩ, nĩ waria ciugo cia hinya na ciugo nditũ, na nĩ ũrĩ a lot of wisdom. Thank you. Na mĩaka ĩrĩa wĩnayo, nĩkĩo ndĩrauga mĩaka ĩroka rĩ, wĩna ikuru rĩ, nĩ ndĩbanga ngũrathimĩre wĩra wa gũcokanĩrĩria andũ, tondũ mĩaka ĩrĩa wĩnayo na cira ũrĩa ũciraga rĩ, ũciraga na kĩhoto. Korwo twĩka guo. Na kĩhoto kiunaga o ta mũge Mũgete. Kiunaga o ta mũgete. Na ũguo auga rĩ, sympathy ĩyo ĩrokire the last minute nĩ ũndũ wa irumi na maũndũ marĩa maronanirie, tondũ nĩ ũru mũno kũruma mũtumia in that way. Eh? Nĩ kũragwo atĩrĩ, mũtumia e ngoro hũthũ, no arume mũndũrũme nĩ ũndũ wa ũhũthũ wa ngoro yake, no mũndũrũme piũ, na ti ũmwe na ti erĩ na ti atatũ, kwanja hamwe nĩ ũronire, ndiũ kana nĩ ũronire karana sympathy nene athiĩte kũhe mũtumia mũkũrũ ng'ombe, eh? Na aramũhe ng'ombe ĩyo ĩ nditũ, yaani na njĩra ĩngĩ ĩna ihu, nĩgetha ĩciare, mũtumia ũcio ahote kuona karia ga kũnyua, ĩgathĩnjwo ĩ muoyo. Acio nĩ agĩ nĩ cia Ngai gũthĩnja ng'ombe na ĩna mwana nda. Imagine, nĩ ũru. Eh? Ti andũ ega. Mũtinamba kũmĩrenga ngingo, mũrarenganga mara, mũkaruta Nĩmahĩtirie. mwana, mũkauga atĩ ũguo noguo mũkũruta mũtumia ũyũ agĩenda na mũkũmũruta nda ũguo. No, mbere ya Ciugo icio Ngai. Ngai rĩ, Mbere Ngai ya ũrĩa Ngai wĩ na mbere muoyo ya andũ nĩ mahĩtia nĩ mahĩtia. Manene, Ngai ũrĩa wĩ manene muoyo mũno. Na hau nĩho ningĩ Ngai arokĩra gũthĩnja ng'ombe ti ngingo, kũmĩthĩnja nda na yathi kũheanwo, mũkamĩnyitĩra ngĩti-inĩ kĩheo mũtumia ũcio. Hau Ngai ndangĩtĩkĩra. Hau nĩ twĩkage atĩrĩrĩ, ngarana twauga ũndũ rĩ, ona kĩhumo rĩ, tũgacoka tũkariba Bible, eh? Ibuku rĩ ĩtandũ rĩ, tũrĩ katiba, no katiba ĩrĩa nene mũno itũ rĩ ya gũtũtũria rĩ nĩ ibuku rĩa Ngai. Ũkona atĩ ũndũ ũyũ ndeka rĩ, nĩ ndakenia Ngai kana nĩ ndarakaria Ngai? So ciugo icio rĩ ti ciugo njega, na no ngwĩtĩkania na ngarana o ũrĩa uga. Njuge atĩrĩrĩ, mũtumia onake nĩ agĩrĩire gavana kwĩ prepare, thutha wa kuona mbara ĩno nene ũguo rĩ, na athurĩtwo gavana rĩ, nĩ agĩrĩire kwĩ prepare oro na rĩu ũguo auga nĩ e prepare wega, tondũ rĩrĩ atuĩke mũnyinyi kũrĩ othe na Ngai nĩ ekũmwambatĩria. Nĩguo ibuku rĩa Ngai rĩtwĩrĩte, tuĩka mũnyinyi kũrĩ andũ othe na Ngai nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũkwambatĩria. Ningĩ mũndũ ũyũ ũrathiĩ akĩmũhũragĩra ngita mbere ya andũ rĩ, andũ nĩ a ũiru. Eh? Ngita icio nĩ aciambe cigwo kando, wambe ũtongorie we mwenyewe. Ũrute wĩra. Ũrute wĩra we mwenyewe. Second rĩ, he kanyamũ twagĩrĩire kũrora haha kĩhumo. Ithuothe gũkũ rĩ, tũtuĩkaga twĩ a kĩ 47 or 50 now tribes, eh? Tũgĩtua ciana tũrorage atĩrĩrĩ, Kenya kabira ici 47 rĩ, mĩtugo yao rĩ nĩ ĩrĩkũ? Tondũ gwĩ kabira icio 47 matetĩkĩtie atumia. Eh? Matetĩkĩtie atumia ona hanini. Na icio kabira icio 47 rĩ, no mwaka imenywo character ciao, tondũ ta mĩrũ ngwĩciria gĩtĩo gĩa kuona atĩ bitterness irarĩ o nene, mũtumia na nĩ independent agacinda arũme, arũme erĩ kana atatũ rĩ. Arũme acio matiamuoheire. Arũme acio matiamuoheire. Matiamuoheire. Na ruo rũu no makarũkorwo Matindo rwĩkĩ magĩte. Na tindo magĩte. Na nĩ You see? arũme matũire thirikari. Na nĩ arũme matũire thirikari. Nawe nĩ njũka. Na nĩ njũka. Tuge atĩrĩ, ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. Eh, tondũ ihinda rĩa Ngai nĩ ekaga ũndũ. No magĩrĩire gwĩka atĩrĩrĩ, arũme acio macindirwo meciria nĩkĩ tũngĩthoma ũndũ-inĩ ũyũ he Ngai, nĩkĩ tũngĩthoma? Twĩna mbeca, twĩna rĩtwa, twĩna kĩama kĩrĩa kĩagĩrĩire na tũkahotwo. Nĩkĩ tũngĩthoma ũndũ-inĩ ũyũ? Mone Ngai, atĩ Ngai no akũrute from nowhere to somewhere. Sure. Aya, thank you. Nĩ wega mũno makĩria, nĩ wega ona ũgakiunĩra kanua ngũ hĩndĩ ĩrĩa ũgũkĩaria, nĩ tondũ tiga nĩ mĩario ĩyo rĩngĩ gũtingĩrathiire ũguo. Na no wega ona rĩmwe ũgakena hĩndĩ ĩrĩa thũ ciaku iratũhũka, nĩ tondũ mĩtũhũkĩre ĩyo ya gũkorwo ĩrĩa ĩgagũteithia mũthenya ũmwe. Aya, ndĩna ciringi 100,000 nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria ũtanathiĩ mũno. Tũkĩrĩkĩrĩkĩrĩka rĩrĩ, njĩra nĩ hũthũ, teng'era thimũ-inĩ yaku, M-Pesa paybill number 155571, akaunti nĩ mwandĩke kiugo Kameme, ciringi 99 wĩhotanĩre 100,000. Paybill 155571, andĩka kiugo Kameme, 99 wĩhotanĩre 100,000. Tũkĩnĩkĩrĩkĩrĩka rĩrĩ, nĩ ũgũkorwo wĩna mbeca ciaku. Kimani wa Mwangi. Yes sir. Ũhoro wĩgiĩ mĩario ya president, ũramĩiguire yathiĩ atĩa? Nĩ tondũ ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga twĩyohe mĩcibi makĩria. Tũtinerwo ũhoro wĩgiĩ ũrĩa president ekũ address ũhoro wĩgiĩ cost of living, tũtinerwo ũhoro wĩgiĩ magoti, tũtinerwo ũrĩa magũkorwo makĩreducwo, tũtinerwo ũhoro wĩgiĩ ndora ũrĩa ĩngĩkwo nĩgetha ĩtige gũte ciringi ĩtige gũte ũguo, no nĩ tũrakĩrirwo nĩ tũgũkũra tũrakũra. Ũhoro wĩgiĩ nĩ mĩario ĩrakorirwo ĩkĩgayũkania andũ. Niĩ ndiũĩ we wĩ mwena ũrĩkũ na ũraimĩiguire ĩhana atĩa? Wa mbere nĩ wega kuga, reke twambe tũtige gũtuĩkaga emotional. Tuge president nĩ ageretie nĩ gũtũhe fertilizer, na ũcio nĩ ũndũ wa mbere atĩ mũrĩmi nĩ oĩ ũma piũ nĩ akoretwo na fertilizer subsidized nĩ thirikari, na Ngai nake agatũhe mbura, na nĩkĩo nginya mũtu ũgwagũĩte hanini nĩ ũndũ wa fertilizer ĩno andũ mahotithĩtio kũgĩa nĩ thirikari. Na nĩ araririe ũhoro wa Hustler Fund, na arakiuga nginya ũrĩa tũratanya nĩ tũkũgetha mbembe ngũnia ingĩ mirioni 18, na arauga thutha wa mĩaka 2 nĩ tũtigũkorwo tũkĩ import mbembe na maũndũ mangĩ maingĩ president akoretwo agĩka maya ma ta nyũmba ici irakwo cia raithi. Na nyũmba icio no ciage kũguna andũ othe, no nĩ kũrĩ andũ irĩguna, nĩ kũrĩ andũ mekũgĩa mĩciĩ nĩ ũndũ wa nyũmba ta irĩkũ, na no kũrĩ andũ marandĩkwo mawĩra-inĩ mĩako-inĩ. Koguo maũndũ maya araugire Hustler Fund, na arauga nĩ kũrĩ nginya mũndũ ũmwe rĩu ũhetwo mirioni 4 cia gũkĩhota gwĩka atĩa, na arakĩgweta nginya arĩmi arĩa makĩmwĩrĩte ũrĩa magĩkenete nĩ gũkorwo nĩ marahanda na ndũĩ. Na nĩ tũretereire mũno atwĩre ũhoro wa energy crisis ĩrĩa ĩ bũrũri ũyũ, na andũ nĩ marauga nĩkĩ kĩratũma ithuĩ twĩrwo maguta nĩ megũthiĩ na igũrũ, Tanzania magĩthiĩ thĩ. Na nĩ twagĩrĩirwo twambe tũmenye maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ atĩ Tanzania ndĩrĩ na mathirĩ marĩa twĩ namo. That's true. Na nĩkĩo Tanzania ĩtakũrĩte ũrĩa tũkũrĩte, right? Wa kerĩ nĩ atĩ mbeca yao ti ngũthe ta mbeca itũ, na maguta gũtirĩ mũndũ ũgũraga maguta na ciringi yake, mũndũ agũraga maguta na mbeca dollar. Ĩrarega kũringwo nĩkĩ? Tũkaringwo makĩria na ithuĩ ũraiga tũthiĩte na Wa mbere nĩ rĩrĩ, you see, kĩrĩa gĩtũmaga ciringi no ĩshrink nĩ ũndũ wa gũkorwo ũndũ wa mbere nĩ atĩ America nĩ ĩrĩga kuongerera interest ya dollar yao ĩgĩtuĩka nĩ ĩgũthiĩ igũrũ, na to Kenya ngũthe. Ũngĩrora nginya pound, ũrore ta nginya UN cia China na mbeca iria ingĩ, nĩ ũkũ realize onacio value yayo against the dollar nĩ ikũrũkĩte kũrĩ ũrĩa ciratũire, nginya pound yo nyene, tondũ US nĩ ikaraga ũguo ĩka review interest yayo cikongerereka. Koguo ona ciringi ya Kenya ĩkĩgũthagwo toyo ika ngũthe. Thĩna ũrĩa ningĩ tũkoragwo naguo mũnene nĩ atĩ economy ya Kenya twĩ net importer. Nĩ atĩ twatara indo iria tũrahe tũrendia na nja na indo iria tũragũra kuma na nja, indo iria nyingĩ nĩ iria tũgũraga, na indo ici ciothe igũragwo na kĩ? Na dola. Dola ĩngĩthiĩ igũrũ na itũ ĩkorwo nĩ kũgũthwo hanini, nĩ ũgũkora twĩna mathĩna ta marĩkũ? Ningĩ president ũrĩa warĩ ho mbere nĩ ekire wega mũno, tondũ nĩ atwakĩire mabara, agĩtwakĩra ndamu, agĩtwakĩra reri, agĩtwakĩra maũndũ maingĩ mũno, na mbeca ikĩrĩo 2 birioni mũthenya, tondũ nĩwe watwĩrire tũtamũrĩtie, agĩtwĩra o mũthenya ũmwe nĩ kũrĩagwo 2 birioni 2 na nĩkĩo ũrona twĩkorete handũ tũrĩ. Ta rĩu president nĩ ũraiguire akiuga nĩ ararĩha Eurobond Dithemba, onongorwo ĩka matua mwaka ũyũ ũngĩ tũkĩte. So nĩ wega kũ understand harĩa President Ruto ekorete, onongorwo no niĩ njugaga niĩ ndiũkĩte kũmwarĩrĩria. Nĩ kũrĩa ekĩte wega tũkauga nĩ ekĩte wega, na kũrĩa tũreciria ndekĩte wega tũkauga tũkamwĩra, tondũ twĩ haha kwaria ũma wa ngoro citũ. Thĩna ũrĩa mũnene president akoretwo naguo no tuge nĩ kũrekereria corruption, tondũ ũngĩigua chief of staff wake agĩtwĩra corruption ĩrĩa ĩ bũrũri ũyũ ĩkinyĩte industrial levels. Imagine. You see, industrial levels corruption nĩ corruption nene mũno. Mũno. Na no tũmũrie eta president witũ, Atĩ no tũmũrie masupply rĩu atĩrĩrĩ, corruption. Nĩ twagĩrĩirwo tũmũrie atĩrĩrĩ, corruption ĩno yakinya industrial levels rĩ, nĩ atĩ ũreka kũrũa nayo? Nĩ tũragĩrĩirwo gũthikĩrĩria ira ona agĩtwĩraga mawega marĩa mothe thirikari ĩkĩte na tũkamona aratwĩra ũhoro wa universal health care, na reke njuge nyamũ ĩno ĩngĩheo chance ya kũruta wĩra, tondũ ĩgũkorwo na fund ithatũ, bwana Maina. Nĩ gũgũkorwo na fund ya mĩrimũ ĩrĩa twĩtaga primary, na nĩguo gũkorwo na fund ĩrĩa critical mũno ya mĩrimũ ta cancer ĩrĩa twĩtaga critical. Ĩ mĩrimũ ũgũthiĩ ũguo ũkerwo wĩna cancer, kwĩna fund yayo. Angĩkorwo wĩna kandi ĩyo ya NHIF ĩno ĩragĩũka, nĩ ũgũthiĩ na ũkahota gwĩka atĩa? Kũheo mbia. Angĩkorwo wathiĩ werwo wĩna mũrimũ ta malaria, wathiĩ thibitarĩ kwĩna fund yayo, na kwĩna fund cia gũkũria nginya institutions cia mathibitarĩ na ndũĩ. Koguo nĩ nyamũ njega. Arabu nĩ kũrĩ andũ ta ngiri maratho matrainĩtwo, wĩra wao nĩ gũkaga icagi-inĩ gũthima high blood pressure, kũrora maitũguo ũrĩa aikarĩte ndagakorwo na mũrimũ ũgĩire mwĩrĩ na ndoĩ, na magakorwo na data ĩyo nĩguo ona rũciũ ũgĩthiĩ thibitarĩ data yaku ĩkũ. Nĩ ũndũ mwega na nĩ ũndũ wa gũkũria bũrũri, na nĩ maũndũ maingĩ president ekĩte. Njugaga thĩna mũnene wa thirikari ĩno nĩ atĩ, na tũgũkiuga thĩna ũyũ nĩ ũgũthira, tondũ nĩ marakĩheire Mwaũra wĩra wa gũgĩtuĩka nĩwe ũrĩtwĩraga maũndũ ma thirikari, tondũ thĩna wayo mũnene ũkoretwo ndĩkoretwo ĩgĩtwĩra ũrĩa kwagĩrĩirwo maũndũ marĩa makoretwo magĩka atĩa. Rĩu andũ marakorwo na maũndũ marĩa maraigua cia nginyanĩrio njũru cia thirikari, na nĩ wamenya akinyia ũhoro matiugaga njega. Rĩu megũtũra hihi mũndũ ũyũ no kũtũhenia tũhenagia. Arabu no wega nĩ tugaga president onake nĩ atige kwaria mũno. Reke andũ a Metrological arĩa matũhenetie kwĩna El Nino matwĩre ndĩrĩ kuo. We nĩ atige gũtwĩra ndĩrĩ kuo. Rĩu rũciũ ndĩgoke ningĩ andũ mauge mũndũ ũyũ nginya El Nino no aratũhenirie nĩ gwĩka atĩa. Nĩ atigagĩre andũ arĩa angĩ meke atĩa. No nĩ kũhĩmbĩria maũndũ moru. No ningĩ mũndũ arĩ o mwathanĩre wake, na tũtingĩmũtuĩra, tondũ o mũndũ akĩrĩ o ũrĩa agĩkaga maũndũ make. By and large, speech ya ira ĩrarĩ njega, no nĩ tũretereire atwĩre ningĩ maũndũ maya ma thitima rĩ, Kenya Power ĩno yate 6 birioni na mwaka ũmwe rĩ, tondũ President Uhuru akiuma nĩ yathondekete 3 birioni, ningĩ mwaka ũmwe tũrerwo nĩ yate ithatũ. Ũguo nĩ kuga ĩrateire iria ithatũ yathondekete na ingĩ ithatũ, koguo nĩ birioni ici. Nĩ wega tũkeragwo twĩ ta bũrũri nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ twaga kwĩrwo no tũrĩgĩa mũndũ ũgũtwĩra na arĩtwĩra ciake cia gũtũmenithania na kĩ na thirikari. No wega ningĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma Tanzania mauge maguta mao nĩ marathiĩ thĩ na maitũ nĩ gũthiĩ marathiĩ igũrũ? Na nĩkĩo ndĩrauga thĩna mũnene wa thirikari nĩ kwagaga gwĩka atĩa? Kũgĩa na kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ honest conversation, kuga rekei ndĩmwĩre, ona mwaigua Tanzania maguta nĩ marathiĩ thĩ, kĩrĩa gĩgũtũma maitũ mathiĩ igũrũ nĩ ũndũ wa kĩna na kĩna na kĩna na kĩna, na tũkerwo na mbei ya maguta thĩ ng'ima ĩrathiĩ atĩa, maguta tũkahota gũtarĩrio nĩguo tũgeka atĩa? Tũkahota gũtwarana makinya na thirikari. Koguo nĩ tũretereire twĩrwo nĩ president ekorwo atĩa na corruption, atwĩre mathĩna marĩa twĩ namo ma energy egũtũcũvĩra atĩa. Tax regime ya bũrũri ũyũ, reke tuge it's quite punitive, right? Tondũ rĩrĩa wĩrirwo atĩ bwana Maina wauma nja rĩ, Woka na kĩndũ gĩkĩrĩtie 75,000 nĩ ũkũrĩhĩra tax. Na no tũkwenda nginya arĩa me mbunge mauge 75,000 nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Thimũ ĩ wika rĩ, thimũ thaa ici kwĩna nginya thimũ cia 250,000. Na ũngĩgĩthiĩ nja rĩngĩ nĩ ũkwenda gũka na gathimũ kana nĩ ũgũkora mũrũ wa nyũkwa wĩ mũrĩmo agĩkũhe kĩheo gĩa thimũ. Woka wĩrwo nĩ ũkũmĩrĩhĩra 120,000 kana 130,000 rĩ, nĩ ũndũ nĩ ĩkĩririe 75,000 rĩ. Ona tũgĩethaga mbia rĩ, no wega tũgeciria mbeca icio tũraruta kũ. Na twambe tũmũcokerie ngatho president, tondũ niĩ nginya andũ a KRA nĩ marangorete gwakwa obici. Na marorũra kũrũra, ũguo ũikarĩte obici ũkona moka. Na nĩ marenda kũmenya ĩ we nĩ ũrĩhaga igoti. Tondũ nĩ wega tũcokanĩrĩrio andũ othe, nĩguo gũtigatuĩke anini nĩo mararĩha na aingĩ nĩ mehithanĩtie kũ. No ona tũgĩcokanagĩrĩrio rĩ, ningĩ nĩ wega tũkiuge atĩrĩrĩ, ona mũgatũcokanĩrĩria mũtige gũtũhihinya mũno ĩ, nĩguo na ithuĩ tũkĩhota gũthũkũma nĩguo tũkĩmũhe tũrĩa tũnini tũreka atĩa. Ithuĩ twĩ natuo. Yes. Ũndũ ũngĩ na nĩgetha tũinĩkĩrĩrie ndeto ĩno briefly, mheshimiwa, on top of that nĩ kũrĩ na rĩendekithia thĩinĩ wa gazette notice November 6 2023 na ena maũndũ mangĩ ningĩ marakorirwo magĩcenjia. Actually, luckily igoti nĩ rĩrarũgamirie maũndũ macio gũkorwo makĩruta wĩra. Ũndũ ũmwe wamo nĩ atĩ rĩu kĩbandĩ, mũndũ akĩenda kuoya kĩbandĩ nĩ 1,000. Hau kabere gũtirĩ kĩndũ tũrarĩhaga. Wate kĩbandĩ nĩ gũkiriunio nĩ 2,000, nĩ sawa. Ũhoro wĩgiĩ nginya ũhoro wĩgiĩ birth certificate, ũhoro wĩgiĩ death certificate, gũgekĩrwo charges nyingĩ, ũhoro wĩgiĩ marriage certificate, atĩ mwana akiuma mũndũ angĩgĩra mwana kũrĩa gũka gũkũ ũtarĩ na mita, reke aikare kũrĩa India okorwo nĩ kuo ũramũgĩrĩire. Na gũkoneka sometimes, Mũhesh, onokorwo gũtirĩ na mbeca, sometimes ta tũrathiĩ mũno, tondũ ta rĩu rĩ, kĩbandĩ nĩ right ya mũndũ. Mũndũ akinya mĩaka 18 agĩrĩirwo kũheo gĩbandĩ nĩ thirikari, ũthiĩ woe kĩbandĩ. Then angĩkorwo ndirĩ na ngiri ĩno rĩ, then what will happen? Tũtirathiĩ mũno, mheshimiwa? We, reka tuge atĩrĩrĩ, maũndũ mau rĩ, nĩ maũndũ ma kũrakaria andũ, no njigue ũrĩa Ngara nauga rĩ, thirikari ĩno thĩna ũrĩa ĩnaguo rĩ, lack of information, lack of discussion. Tondũ rĩu rĩ, gazette notice ĩyo rĩ, ndĩkĩrĩtwo nĩ president, ĩkĩrĩtwo nĩ minister kũringana na ministry yake. Nekĩra ũguo rĩ, mekĩra ũguo rĩ, ta minister rĩ, mau nĩ meciria make. Kĩrĩa kwagĩrĩire gwĩka rĩu nĩ member of the parliament madiscuss, tondũ nĩo representative ya andũ, mathi mamwĩte ma argue. Na ndaiguire Kĩmani akiuga ũguo, ũyũ wa Moro, metwo madiscuss, tondũ gũtirĩ hingo kũngĩrwo ũndũ mwega kana mũũru throughout wage gũcĩpwo nĩ mbunge. So yerwo nĩ noru rĩ, Ndĩgathĩnjwo. Ndĩnerwo ĩthĩnjwo. So the MPs wĩra wao rĩu nĩ ũyũ, magĩrĩire gwĩtana mauge atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũthondekaga watho na ithuĩ nĩ tũwakilisha andũ, ta twĩre atĩrĩrĩ, wa arrive haha kuma 200 wathiĩ 1,000 kana 2,000 nĩ ũndũ wa kĩ? And ũrĩa mekũhũtũkia me bunge, that is how it's going to work. Ona makiugaga, ona president auga ũndũ, maga discuss na makarega. Eh, na marega, that's so. Koguo rĩ, weakness nene mũno makĩria nĩ tindĩ bunge ndĩgatuĩke sycophant ĩrũgamĩrĩre Wanjikũ, ta protection ya Wanjikũ ĩmũcagũrĩte, ĩmũtetere, ĩmũhe protection, ĩmũhe security, maũndũ mau mothe. Koguo rĩ, haha rĩ, nĩ mbũthĩ cikĩtio na mbunge magĩrĩire kwarĩrĩria. Discussion ĩrĩkũ ningĩ rĩu rĩ, gũtigagĩtuĩke ũrĩa Ngara nauga rĩ, na no gwĩtĩkania nake, gũtigagĩtuĩke maũndũ mothe no president ĩ, no president ĩ, no ũraria, no ũrapinga. And I agree with you, hau nĩ ekwenda kweherera. Reka ministry icio ikauga ũrĩa ikuga, no ciarĩkia kuga rĩ, igatuĩka subject in the parliament, nĩgetha ũhoro ũcio discuss na njĩra njega. Wahĩtũkio nĩ weka atĩa? Nĩ wahĩtũkio, warema mbunge rĩ, igoti rĩkĩ? Nĩho. Igoti rĩho. No rĩu ũngĩtuĩka nenge rĩu auge, rĩu oke auge rĩu ningĩ ĩhĩ mbeca icio igwo ũũ, igwĩka ũũ, egũtuĩka ningĩ nĩ ekwĩrwo nĩ egũtuĩka kĩmenyi kĩa maũndũ mo mothe. But I don't support it, tondũ that money, it is a lot of money, na nĩ mbeca mwana Kenya ũrĩa wa kawaida atangĩka atĩa, atangĩhota. Njoke njuge ũũ, kĩroto gĩthĩnagia mũroti no ti mũtaũrĩrwo. Eh? President no akorwo maũndũ maingĩ mũno ekĩte mega ũguo Kĩmani auga, maingĩ maingĩ, ona ũtingĩhota kũmageta haha tuge kĩrĩa within one year gũtirĩ president waneka maũndũ ma changes ya ũrĩmi, ya kĩ, ya kĩ, maũndũ macio mothe. Nĩ ekĩte maũndũ mega manene mũno makĩria. No rĩu rĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ thimo yake augire, Mũgĩkũyũ ataraga maimwo no ti maheo. Ũngĩmũhe maita 99 no mũime rĩmwe, rĩu nĩwe kũnyitĩrĩra kĩ? Cost of living. Gũtirĩ mũndũ wahota kũ explain atĩrĩrĩ, mateithie president na meku andũ acio nginya mbunge. Cost of living, yeah, nĩ yandira nayo rĩrĩa tũheire bataraitha rĩ, eh? Ya raithi rĩ, nĩ kĩĩ kĩngĩ magĩrĩire gwĩka? Matonye mbunge mauge atĩ ona ndawa na kĩ nĩ ĩke atĩa, nĩ ĩgũithio. Macoke matonye thĩinĩ mamwĩre atĩrĩ, ona maguta rĩ, twakĩgetha wagĩtũhe mbegũ rĩ, maguta macoke makorwo me goro mwena ũyũ rĩ, matira balance tondũ ĩgũtuĩka rĩu rĩ, ona kaba mbegũ ĩkĩgĩe goro na maguta meke atĩa. Those things are supposed to be discussed by the parliament. Na nĩkĩo ndĩraigua atĩrĩ, gũkorwo kwĩna democracy ya kũrekereria o mũndũ ageka ũrĩa agĩrĩire gwĩka. Ũguo ũiguaga ngĩaria niĩ na ndĩ thirikari-inĩ, ti aingĩ, nĩ aigana twĩ nao me thirikari-inĩ, nginya ma CS mararagia njaragia nĩ ũndũ rĩrĩ wa gwĩtigĩra, mareciria ũhoro wa ubinafsi no ti ũhoro wa ũhoro wa mũingĩ. Ona njumbe nĩ matige gwĩciria ũhoro wao ubinafsi, nĩ mecirie ũhoro wa bunge tũrĩa marathire maramũhe signal, maramwĩra kũhana kũhana kũhana. Ta rĩu Kĩmani, he kĩndũ gĩa bata mũno. Wathiĩ Tanzania rĩ, ũngĩrora Makuburi, na nĩwe warĩ wa mũico, maũndũ marĩa arĩ namo maingĩ mũno, nĩ aregete mathirĩ completely, eh? Na arĩa marĩ ho mbere-inĩ ĩyo nao rĩ, nĩ maregete mathi. Koguo bũrũri ũcio ndũrĩ kĩ, bũrũri ũcio ndũrĩ thirĩ. No gũkũ gwitũ, nĩ ũndũ wa arĩa twakinyie ciaca igĩtuĩka nyingĩ mũno makĩria rĩ, twakuire gũkua nĩgetha tũhũre ciaca. Ũgathiĩ ũkauga bara ĩno nĩ ĩthondekwo, ĩno nyamũ ĩno nĩ ĩthondekwo, nyamũ ĩno nĩ ĩrũnga nĩ kĩ, tũgĩkua mathirĩ maingĩ mũno. Ta rĩu mbeca icio iratuĩka cia board icio igũtuĩka nĩ ikũrĩhwo rĩ, 500 bilioni rĩ, Kĩmani witũ rĩ, mbeca icio ti nyinyi. Nĩ mbeca nyingĩ. Nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria, no tũgacoka tũtingĩona kaũndũ kamwe kega atĩ andũ aitũ marakua. Rora ngathĩti-inĩ ya Jumatatũ ĩno na ũkarora marakorwo mekĩrĩtwo auction, page ta 10 nĩ auction. Na warora andũ acio othe nĩ majority nĩ andũ a nyũmba itũ, tondũ nĩo matĩkaga risk ya biacara, nĩo mekĩte atĩa. Gũtirĩ mũndũ ahota kumĩra uge atĩrĩrĩ, president augire 600 bilioni rĩ, nĩ egwetha ũrĩa angĩhota gwĩka atĩa gwĩka, na arauga mini budget ĩno ĩroka rĩ, nĩ egwĩkĩra 70 bilioni nĩgetha andũ aya meke atĩa, marĩhwo, tondũ andũ acio kũrĩ andũ marakua muma tondũ nĩ njũĩ nĩ wendete biacara na Kĩmani kwanja njuge Kĩmani, tondũ Kĩmani nĩ wa biacara, angĩona kaũndũ kega ekũhanyũka mũno na hihi nĩ akomitĩte gataitũ gake, athiĩ akere ithe atĩrĩrĩ, kĩndũ waku nĩ ndĩreka wega na kĩ kĩ kĩ, kagũra gacukari, ũkagũrĩra mũthee gakuo, ũkamũgũrĩra, ũkamũgũrĩra ũngĩne gataitũ gaka rĩ, Nĩ biacara- Tũgũgacuria handũ. Nĩ tũgũgacuria handũ rĩ, eh? Rĩu kwanja we nyambe kũgũrĩra kanyamũ kanini kega gathiaga nako, na niĩ nani nĩ gũkũria na hote kũrĩha mbeca irĩkũ. Wa convince mũthee rĩ, akũnengera tai Title. Kũngĩcoka gũkinya nĩ gwakinya kaburoti gaka karĩ ga Kĩmani ga gũikara Nairobi nĩ gacurio, na ya baba wanyu ĩcurio, angĩ marathiĩ mũndũ akeita. Nĩ depression hau hau. Nĩ depression, tondũ ndũngĩhota kũ-face baba wanyu ĩ mũriũ ndakũnengera taito yakwa rĩ, nginya haha njikarĩte kana thikĩte mũrũ wa nyũkwa kana nyũkwa haha. Nĩ wauga ningĩ kamũgũnda gaka geke atĩa, Kĩmani? No depression nĩ nayo kana ĩite nĩ maũndũ marĩa na kĩ tu institution ĩyo. Koguo mũndũ ũkĩte president akambĩrĩria gwĩciria mathirĩ mau matiarĩ mega rĩ, I think he is a right way. No mũndũ wa kuga ũguo rĩ, wa kũrehe ũhoro ũcio rĩ, ekũ njoke njuge ũkĩmana no nyende wĩkĩre hinya mũno makĩria president twatũteithie kĩndũ kĩmwe. Ũraheana contract nĩkĩ ũtarĩ na mbeca? Ũngũ ndũrĩ na mbeca, don't give contract. Ĩyo nĩyo tũbĩrithĩtie Kĩmani, na iheanagwo nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa 10%. Eh? Kickback, yes. Tũrete uchaguzi, Kĩmani, kanyamũ gaka ĩrehe 10%. Rĩu tondũ nawe nĩwenda biacara rĩ, ũkaigĩrĩ Ũkaigĩrĩra. No hatirĩ mbeca cia kũrĩha. Cia It gũkũrĩha. should be an Warĩkia offense wĩra. Mũndũ ũraheana contract atarĩ mbeca amenyererwo ũrĩa gwĩkwo. Wa mũico haha thĩinĩ wa tũnaguo mũnene mũno makĩria, mbeca citũ no imenyererwo, no ũici, ũici wĩ county. Nĩwatuĩkire- Amborũgami ũguo, tamborũgami ũguo, twambe twĩkĩrie nĩgetha tũcokererie. Ambe ũgũre maguta. Twambe tũrĩhe thitima na rĩu ndĩragũrĩka no hathara ĩrathondeka. Akĩrĩ kĩndũ ũraikĩria andũ, no gĩikĩria andũ tũbeca. Ona nĩgetha ngĩũka rĩu ndĩmaikĩrie kĩndũ nao mahote kũrĩha thitima. Ona Koguo, twambe we ona twĩkĩrie. ithuĩ tũgĩcindage mani. Ĩĩ, ni tiguo. Twambe tũikĩrie. Nĩgetha tũcokererie na ngũka na 100,000 kũrĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ tũrathiĩ thĩinĩ warĩo. Ndũgathiĩ kũraihu. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, nginyagia Etihad Stadium. Nĩ mwago wa rigi nene ya Ngeretha kĩmera gĩa 2023-2024 nĩ EPL na Kameme TV o wikendi. Nyitanĩra na Gĩcimo Joseph na Ng'ang'a wa Nyokabu maigũkundia ciĩgiĩ rigi nene ya Ngeretha, ũkareherwo maimĩrĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Kameme TV o ũndũ ũmwe na live analysis, na to ũguo tu, ũkaheo mweke wa kũnyita itemi ndereti-inĩ. EPL na Kameme TV nĩ mwago, na to mwago tu, nĩ mwago wa gabira ka rigi nene ya Ngeretha. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kameme TV, tũgũtuĩkanagĩria nduma nĩgetha wone ũtheri. Mwirori wa Kameme TV, rĩu ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũturagia iru akahoya thĩna, Kũu nĩ kuongorereirwo nĩ maũndũ maya mothe. Nĩkĩo Kameme TV tũtambũrũkagia guoko gwatha, tũgakũnengera kĩande gitũ, ũkarĩrĩra ho, ũkeitũrũra, na ithuĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũgiria maithori. Kĩrĩa gĩkũritũhĩire tũkahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Niĩ nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩ guoko gwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, Mũthee Kĩengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake, ũkarĩrĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa tondũ Ngai aranjĩkire rũrũ kĩhingo nĩkĩo gĩtigarĩte. Nĩ guoko gwatha na Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ah, thank you, thank you. Wega mũno makĩria mwĩrori wa Kameme TV. Nĩ twagĩcokereria twĩna mheshimiwa Kimani Ngũnjiri na twĩna Kimani wa Kimani, Kimani wa Mwangi kuma kũrĩa mwena wa Molo. Tũrathiĩ na mbere na gũteretanga na tugakwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Thĩinĩ wa arĩa marĩkĩtie gũkorwo makĩaranĩria na ithuĩ, nĩ wega mũno makĩria mũndũ gwĩtwo mwana wa Ngatia. Nĩ ndĩrakuona mĩtambo-inĩ mũno makĩria, nĩ tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria, nĩ tũtirithanie, nĩ tondũ tugaga nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Kũrĩa thĩinĩ wa Facebook, thengio nĩ tondũ inyuĩ mwĩ mĩtambo-inĩ, tũkĩambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo atĩa ngwĩte, mũndũ ũretwo Florence Mwash, Karanja Mũrĩgi, Gĩtonga Gĩthĩnji, ĩĩ atĩ give credit to the rains. Ĩĩ tuge Ngai nĩ mwega, nĩ atũheire mbura, nĩ tondũ korwo rĩrakiura. Mũrũgũtũ Brothers Gathu arauga ũhoro wĩgiĩ thumu wa bataraitha ũkĩringithania thirikari ĩyo na ĩyo ĩngĩ. Thengio mũno makĩria. Mũndũ ũretwo atĩa? Wa Wandere wa Mĩrĩ mũnene ũrauga ona bataraitha ndĩrakinyĩra andũ othe, nĩ sawa, nĩ tũkũmenya ũrĩa mũtaratara nĩ ũrĩkũ, no no nginya ũkorwo wĩyandĩkithĩtie. Kũng'ũ Njoki, atĩ no andũ ai, ai, karĩ o bataraitha, ai, karĩ o bataraitha. Becky Kĩnyanjui, Thank you mũno makĩria, mawoni manyu nĩ metĩkĩrĩku, ngacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ ũguo tũrathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na ngwĩraga mĩciĩ ũraga o rĩrĩa ngo ciaigĩrĩrwo makombe igũrũ. Kenya mbenengerane mbeca kũhĩtũkĩra njĩra ya paybill 155 571. Mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ egwĩtwo atĩa? Aretwo Ruse wa Ngũi, namba yake yambĩtie na kĩbũgũ kĩa 726 ĩkarigia na 914. Wa Ngũi, wa Ngũi. Aca niyo. Hello. Hello. Kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Ndwakĩhorera mũno, wĩkũ? Ndĩ Emali. Emali kũrĩa kĩrĩa nĩ ikamba-inĩ kũu, githĩ tiguo? Eh. Nĩ kũhika? Aca. Nĩ handũ ndĩrokire wĩra. Oh, nĩ wĩra. Nĩ atĩa wĩkaga? Ndĩrendia hardware. Okay. Eh. Ongerera thitoko ciringi 100,000, nĩwe mũhotani mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you mũno. Karibu sana. Thank you mũno na Ngai atũrie kameme. Amen, thank you. Okay. Nĩ wega mũno makĩria, ũcio nĩ wa kuma kũrĩ mwena wa Emali. Nĩ tũcokererie gũkũ thĩinĩ wa studio na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩinĩkĩria ndĩ na ndagĩka nini mũno makĩria na mũhecimiwa, ndikwendaga tũinĩkĩrĩrie tũtarĩtie ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda nĩ tondũ ĩyo kũu nĩkuo ũrĩ na mũhecimiwa nĩ ũraigua maũndũ ti mega ta rĩu thaa ici nĩ ũraigua rĩu ona mũgũnda wa kĩrĩma nĩ ũronire mũgũri ũngĩ anga wa kuma kũ rĩu rĩ, ona gũtiramenyekana nĩ waũ, no rĩu rĩ, mbara ici cia mĩgũnda cigathira cigathira atĩa? Na mũhecimiwa, reke tuge mbara nene na mĩitũ ĩrĩa mĩnene tũraria ũhoro wa corruption, ĩkĩo ũrakwĩra point ĩyo nĩ tũgũkũrĩkĩrĩria nĩ tondũ tiga nĩ corruption andũ mangĩrĩ na title, tiga nĩ corruption mũndũ ndangĩhiũragio, no rĩu tondũ rĩngĩ niĩ ndirĩ na mbia ta Kĩmani rĩ, Kĩmani athiĩ mbere rĩ, ũkaigua nĩwe wa ona mũgũnda wakwa nĩ ũthecereirwo itoka. Nĩkĩ makĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa ministry ĩno na kwĩna mwĩhoko-inĩ? Nĩ twambe tuge atĩrĩrĩ, wa mbere twambe twĩtĩkĩre kĩndũ kĩmwe nĩ atĩ corruption ya mĩgũnda nĩ very high. I know I'm there, onakorwo ndi confirmĩtwo nĩ igoti no ndĩkuo na nĩ ndeithĩtie andũ quite a number of people, na maũndũ mamwe wamarora wĩ hau rĩ matũmaga nginya njigue rĩmwe ta ingĩrwara, tondũ nĩ ũndũ very straight, very very straight, no ũgakora atĩ nja na thĩiniĩ kwĩna haro, kwĩna title yathondekerwo ngirogoni no igoka igatonyio system-inĩ itũ. We must agree there is a problem. Na ũmenye atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ rĩ, kana tuge majority ma Kenyans nĩ mendete ũhoro wa mĩgũnda mũno, tondũ niĩ makĩte tondũ cuma arĩ marĩa biacara ti mĩgũnda. Rĩu nĩ marathiĩ kũhũtũka gĩkũyũ na ũhoro wa mĩgũnda, mĩgũnda na yao mĩingĩ nĩ kũigĩrĩra kũrĩa gwĩ taitũ igagĩrĩrwo igũrũ wa taitũ ĩrĩa ĩngĩ. Kana ngwĩre atĩrĩrĩ, tondũ mũgũnda ũmwe ndĩrahenyũkanagia naguo wa kũrĩa kũrĩa Cũrai-rĩ. Corai. Cũrai-rĩ, andũ acio magũrire mũgũnda ĩka 8,000. Magũra ĩka 8,000 rĩ, gũgĩtuĩka tondũ nĩ thĩiniĩ mũno na gwa Kalenjin nĩ thĩiniĩ mũno rĩ, mũgũnda ũyũ wahota kũrehe tension hingo ya Moi kidogo. Tũkĩ decide na niĩ ndarĩ kũu, gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, reka andũ aitũ magũrĩrwo mũgũnda, andũ acio SB magũrĩrwo mũgũnda ĩka 8,000 kĩa mbogo, eh? Nĩgetha gĩkũyũ gĩtige ũyũ mathiĩ ũrĩa kĩ wa Kĩambogo. Na tũkĩiguithia andũ aitũ atĩrĩrĩ, nĩma gũthiĩ kĩambogo rĩ, nĩ kwega, kwĩna ũrĩmi mwega, mũngĩka atĩa mũngĩrĩma. Ningĩ woka ũhoro wa incitement na siasa rĩ, you are safe rĩrĩa mwĩ mwena ũrĩa. Andũ acio mathire mĩaka mĩrongo ĩyo 40. 40 ta ciana cia Isiraeli ci njangwe 40 years gũcenjania taitũ. Arĩa nĩ magũrĩirwo makĩnengerwo, aya mena taitũ na rari Nyakinyua group mena taitũ gũcenjania, ĩgoka ũkora haha gatagatĩ arĩa me kũrĩa kũrĩa matigĩirwo mũgũnda rĩ, magoka makahagĩra magacenjia na mwĩtagwo CR 12 magetua directors angĩ erũ. Rĩu ningĩ moke moyo wa Nyakinyua wa Kĩambogo. Ngai arandeithia ndatonya horo ũguo rĩ, ona itaikarĩire biũ rĩ, ndĩratindĩkana na ũhoro ũcio. PS witũ aratindĩkana na ũhoro ũcio, president witũ aramenya, arauga no kĩhoto gĩkwo, andũ aya nĩ macenjanie kĩ taitũ. No mwaka tũthiĩ kũhoya consent kũrĩa Girigiri, ahoyo consent ya transfer ĩraheanwo, taitũ ĩracenjanio. Mathiĩ kũhoya consent ya subdivision rĩ, eh? Atongoria aitũ amwe a Naikuru na nĩo maratongoria nĩ magavana rĩ, makahũra thimũ andũ aya matikaheo consent ya kũgaya mũgũnda. Rĩu rĩ, ona tũkiugaga corruption Kĩmani rĩ, gĩtũi tũrerĩa. Gavana nĩ Mũgĩkũyũ. Na no andũ aitũ. Gavana nĩ Mũgĩkũyũ. Andũ aitũ kũrĩa marathiĩ kũneo mũgũnda rĩ, nĩ Gĩkũyũ gitũ, mĩaka 40 matũraga werũ-inĩ. Na nĩ ũrahũra thimũ matikaheo kĩ? Consent. Matikaheo consent. So you see, ona tukiuga ũhoro wa corruption rĩ, ningĩ powers nyingĩ nĩ Atĩ mũndũ ũcio iratũhĩngĩca. ũgũretwo atĩa? Eh? Ũgũretwo atĩa? Mũgũnda. Mũgũnda ũcio. Wĩtagwo Rari Nyakenyua Group. Rari. Wĩ Kĩambogo. Wĩ Kĩambogo. Eh? Na rĩu nĩ manengerwo tũramanengera taitũ Rari. Ona ndona mũndũ ũrageria kũnyita wĩtagwo Kĩbathi wa Gĩtangũ. Eh? Ndĩmũragia nyũmba ya Jomo mwatharĩtie yake. Eh, akiuma. Eh? Rĩu rĩ, kĩũria kĩu rĩ, kũria mĩaka 40. Ũcoke ũrore atĩrĩrĩ, ũtheri wa Rari no andũ a Rari, kana andũ a Rari korwo mena thĩna, magũrire mũgũnda maĩ mahiũ ũtũraga thĩna. Andũ aitũ mathikwo magatemengwo, magekwo maũndũ marĩa mangĩ. Koguo president ũyũ ararũgamia na arauga taitũ heo gĩtĩ, ĩheo gĩtĩo rĩ, twagĩrĩire gũ capitalize on that na gũ support Na ũhoro rĩu ũcio mũno consent makĩria. ĩno rĩ, nĩ ĩrabatara kĩama kĩrĩkũ nĩgetha ĩheanwo nĩgetha andũ Gũtirĩ kĩama ona nĩ hũtũkie, yahũtũkirio nĩ DC wa Girigiri, no karani rĩ akoragwo Naivasha ĩ wa land board, akahũrĩrwo thimũ direct nĩ andũ arĩa atua nĩo mena powers nginya cia president, eh? Makauga nĩ nyandĩke no don't release it, na ndakwĩra ĩyo ngũrũa nayo ndenda kwambata na mwĩrĩ tau no wambatie na Nĩ mwĩrĩ inoko mũno. Ta inoko rĩ, ngwambata na mwĩrĩ ta inoko nginya andũ aitũ meke atĩa? Mateithĩke. Because he maũndũ maingĩ tũkwenda kũbanga ta rĩu kwanyu rĩ, tũheaga gĩtonga kĩa gĩtonga cia kĩrĩa, he mũgũnda wĩ Malindi wĩtagwo Kagaa. Eh? Kagaa nĩ mũgũnda wa Mũrang'a. Andũ a Mũrang'a magũrire mũgũnda ũcio mĩaka mĩingĩ mũno makĩria hingo ya Kenya kũgũra, na andũ aitũ reka ngwĩre haha ti kũheo allotment, nĩ kũgũra. Andũ a Mũrang'a makĩgũra, no magũra rĩ, mũgũnda ũcio ũgĩikarĩrwo. Eh? Rĩu rĩ, nĩ twakĩheirwo ministry bilioni 1 ya kũgeria gũ compensate mĩgũnda ĩyo kũrĩa kĩ, no no ũgũkora nĩ ũndũ wa corruption andũ arĩa mahatĩrĩirio mũno Kĩmani witũ ta acio a Mũrang'a, na rĩu ciana ciao ona itirĩ ho, o matirĩ ho, ona ciana imwe itirĩ ho. Nĩ ũgũkora nĩ ũndũ wa corruption kũrĩ mũndũ ũkaigire ũyũ rĩ, compensate rai ũyũ ĩ na ningĩria 10%. Rĩu mwaigua mbara nĩ kũrĩa gũkorwo ĩkuo ngĩhũrwo kana ngĩka atĩ nĩ kũrũgama na ũhoro wa kĩ mĩgũnda mĩingĩ. There is a problem, na niĩ ndaugaga atĩrĩrĩ, kũrĩa kwa ranch ingĩ confirm ngũpendekeza tũkorwo na kĩrĩa, tũkorwo na police station hau thĩ, ta andũ arĩa othe maraiya mareka ũkora-rĩ, Makegererio. Nĩ moĩkaine, magaikũrũkio, magatonyio ha? Makahingĩrwo hau. Makahingĩrwo hau, no igoti rĩtũteithie, mũndũ agatuĩrwo ihenya ihenya nĩgetha corruption ĩyo tũtangĩka ũndũ. Na nĩyo mũnene witũ ũguo twauga haha Kĩmani, problem ĩrĩa ĩnayo nene mũno makĩria, mbeca ici ararogota rĩ, eh? Nĩ ironekana kana nĩ ikũiywo. Njocoke ngũgwete tondũ ndĩrona ũgĩka moko ũguo, mahinda moko macio ũguo rĩ. mathira, nĩ Nĩ kĩĩ Kĩmani areka ũguo? Tandũ he thimũ ĩrauma haha igũrũ ĩkamũ control, rĩu tinia, rĩu tinia. Angĩkorwo he thimũ ĩragũ control kana ma ndona ĩkĩrĩte haha gũtũ rĩ, ona mũnene rĩ, mũramũria nĩkĩ akĩhũra thimũ gũ control bũrũri wake, Ahũra thimũ Senate. gũ control bũrũri wake. Na ndĩrona wahũrĩrwo ngona wambĩrĩria gwĩka moko ũguo. Ngarituka nĩkĩo ugaga nĩ ũru kũhũrĩrwo thimũ igũrũ. Aya, atĩrĩrĩ Kĩmani, tũkĩrĩkĩrĩria. Yes. Nĩ ũigua tũguo tũraria na ndĩna ndagĩka 2 peke yake, ũhoro wĩgiĩ nginya guo mheshimiwa Roiga thĩinĩ wa ministry nĩ ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo, kabonge agĩtuirwo minister we nawe. Eh, na nĩ waregire o rĩu rĩ. Nĩ tũkũrũrũngana. Ndeto ĩno Tuge rĩ. aheo ministry. Ndeto ĩno rĩ, no igua andũ mena mũgũnda. Eh, nĩ gwathio process yothe, nĩ marekererio title, no mũndũ ũmwe nĩ auga matikambe kũhe rũtha rwa kũ subdivide. Thutha wa mĩaka 3 4 rĩ, ũkaigua ningĩ twambia kũgĩa na thĩna, andũ ningĩ 20,000 rĩ, kũratuĩka nĩo maretia mũgũnda. Ũndũ ũyũ no nginya tũugĩrĩrie tondũ cira ũcio nĩ ndĩwĩiguĩte wa Onjo, ĩtagwo Onjorai. Onjorai farm, eh? No na macenjanĩtie no ngwĩciria wĩtagwo Rĩombei. Rĩombei kũrĩa Curai. Ĩĩ. Na andũ aya rĩ, reke tuge gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta atĩ nĩ mwarĩ na mũgũnda na mũgũnda ũyũ wanyu mũkĩneana na mũkĩneo ũngĩ, na aya mwaneire mũgũnda wao nĩ mathire na mbere na magĩka ũrĩa mendaga na mũgũnda, no inyuĩ wanyu mũkaheo consent atĩ nĩ gwetĩkanĩrio title icenjanio, mũkaheo nginya consent atĩ rĩu mũgũnda ũcio nĩ watuĩka wanyu. Na mũgathiĩ nginya to an extent ya kũheo consent atĩ mũgayane, tondũ mũgũnda ũcio rita rĩa mũico ndaiguĩte wĩna memba makĩria ma 3500. Nĩ 5000. Ĩĩ, arĩa magĩrĩirwo kũheo mũgũnda ũrĩkũ. No rĩu gwakinya andũ aya nĩ megũthiĩ kũgaĩrwo mũgũnda, na arĩ mũndũ akĩone handũ angĩaka, handũ arĩtaga hake, handũ arĩrĩmaga akonera ciana gĩa kũrĩa. Mũndũ ũmwe akeyumĩria agathiĩ nginya kuga atĩ kũu kwĩna settlers na squatters maikarĩire mũgũnda, atĩ onao makonsidwo, na nĩ andũ moirwo rĩngĩ, nĩ andũ matwarwo merwo ikarai haha nĩguo mũgũnda ũyũ ndũgekwo Matiarĩ atĩa. part ya makĩgũra mũgũnda. Na matiarĩ part. No ũmenye mũgũnda wao ũrĩa marĩ naguo nĩ maneanire, na arĩa maneirwo magĩka atĩa, magĩthiĩ na mbere na gũikara na kũgayana. No rĩu tondũ nĩ kũrĩ andũ mareciria thirikari ĩno anga ti nĩ itũ, ti yao, no mahote gwĩka maũndũ maya. Tũkwenda kuga na twĩre bwana CAS, tũmwĩre ona andũ aitũ ti ciana, ti ciana cia Ngai mũnini, nĩ mekwenda kũgitĩrwo kũrĩ itoi ta ici. Mũndũ kana ena hinya kana ndarĩ na hinya, reke kĩhoto kĩa andũ aya makĩria ma 3500 arĩa magĩrĩirwo kũgaĩrwo mũgũnda ũyũ meke atĩa, maheo mũgũnda wao, nĩguo na nginya ngoro ciao ciĩke atĩa, ciganĩre, no nao maigue marĩ o bũrũri na nĩ macagũrire nginya president ũyũ, no nao nĩ mekĩte atĩa. Koguo no njĩre CAS ndagakome, andũ ta aya atigĩrĩre kĩhoto kĩao nĩ gĩakinyanĩra na nĩ magĩa mũgũnda wao. No nĩ inyuĩ bwana Maina, ndeto ta ici ciaragiei, tondũ ciaga gĩkuũ kiugaga ndĩthũire mũmĩoni ta ũrĩa wĩkaga atĩa, ugaga harĩ erĩ. Mũmĩanĩrĩri. Ĩ, andũ aya nĩ manĩrĩrwo na merwo ũguo mareka ti wega, nĩguo andũ ta aya makagĩa kwao, tondũ ũguo nĩguo gwĩkĩte kwagĩrĩire. Na mũgĩkũyũ atige gũthĩnia mũgĩkũyũ tafadhali. Ĩ, tondũ Tũteithaniei reke nyũmba. thĩna wa mũgĩkũyũ ũtige gũtuĩka atĩ no mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ. Ona angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũkwendaga kĩndũ kĩnini, tiga kũhotomia kĩhoto kĩa andũ makiri ma andũ nĩ ũndũ nĩ ũreciria wĩna hinya, tondũ ti wega. Ũigĩtwo hau nĩ Ngai nĩguo ũgitĩre andũ arĩa matarĩ na hinya, no ti ũtuĩke atĩ ũkuongerera mathĩna mao. Ndeto ta ici nĩ cikwendwo cikario, no na nĩ mũkwendwo na inyuĩ mũrĩ ta andũ a media mũkamũrĩkaga ndeto ta ici, mũkamenya nĩkũ kwĩna andũ aitũ mena mathĩna, nĩkũ kwĩna andũ aitũ marahanyĩrĩrio, marahatĩrĩrio handũ, tondũ na inyuĩ nĩ mũcagũrĩtwo, nĩ mũhetwo kanya gaka nĩ Ngai nĩguo mũkahota kũmũrĩka maũndũ ta maya. Tuge mathĩna ma mĩgũnda nĩ mekwenda kũrorwo, tondũ ta rĩu no igua kwĩna eka andũ me kũndũ maikarĩte eka 1000, nĩ megũtharĩrio anga nĩ megwĩkwo atĩa, na haha ũguo pipeline nĩ ũraiguire ũrĩa andũ marekirwo. Maũndũ maya nĩ wega makarorwo, mwĩkinaĩ ũrĩa wendirie mĩgũnda kũndũ atagĩrĩirwo kwendia akanyitwo, nao andũ ningĩ nao nĩ merwo atĩrĩrĩ, to mũgũnda wothe ũrendio ũgũragwo, nĩ kũrĩ process ya kũgũra mũgũnda, ũgakĩrorwo, ũgagĩtigĩrĩra mũgũnda ũrĩa ũragũra onawe nĩ wĩgwete, rũciũ ndũgagĩakĩre ciana ningĩ kĩmondamondi gĩgoka ningĩ kũmomora nyũmba yaku, tondũ ti wega. Sawa. Thank you. Rĩu rĩ, Aya no maugaga atĩrĩrĩ, ũroti maguta Aya, maguta Mwes, maguta, maguta, rĩu rĩ maguta. tũkũrũmanĩra na kũu marahenania nĩ tondũ no nginya kĩhoto kiunaga ũtamũgete. No Na nĩ Kĩmani tondũ ũkiugaga atĩrĩrĩ, mathaa makwa nĩ mathira. ũgĩtindĩkaga media rĩ, na ũgĩtindĩkaga kĩhumo haha rĩ, nĩ wagĩrĩire onawe wĩkĩre kĩũria atĩrĩrĩ, magĩtũteithagia rĩ, ambunge a area ĩyo rĩ, na twĩ nao Gĩkũyũ rĩ, mekũ na nĩ kĩ mareka, na nĩo majority. Ha, nĩ nginya tũkaria na ndeto ĩno. Tũtikũhota gũthiĩ na mbere, thengio tondũ wa mahinda macio. Nĩ ũkũina mheshimiwa? Nĩ ũkũina? Ĩni. Nĩ tũroka kũina haha na DJ Pasweri na mheshimiwa Kimani Ngunjiri na Kimani wa Mbara ĩno ti yakwa. Ngũkira oro ũguo. Ngũkira ũguo. Mwathani. Ĩno ti yakwa, tũtikũrwo ũmũthĩ. Ndakwa nĩ ũkwenda nyine ũgĩkĩre kamũgithi ti Rũu nĩ rwahutio nĩ DJ, rũu rwa mũcima. Ndagatuĩkĩre rwa mumbo, ndagekĩre cia mumbo. Wekĩrwo rũrũ rwa rĩrĩ wa kĩrĩa maũndũ no maya. Aya, no thengiũ mũno makĩria, ngatho cia mwanya. Twambĩrĩria wikendi nĩgetha nake mwarũ wa ng'ethe akorwo akĩoerera, mwarũ akorwo agĩtũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, twaingĩra thĩinĩ warĩo rĩa kwĩvarĩta. Wikendi njega. Jumatatu tunapanda miti, kila mtu ajue vile ambavyo atafanya. Thengio, mũgĩe na wikendi njega, wikendi ya kĩrathimo. Tũthiĩ na mbere na kwaranĩria nĩ kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a. Njĩtagwo Maina Kĩhumo Mũcere.